Mĩhang'o ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ĩraterefwo nĩ thirikari nene rungu rwa ũtongoria wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, no onacio thirikari cia matuura irĩ na gĩcunjĩ gĩa kũhingia mĩbango ĩmwe amu nĩcio ciĩhokeirwo gũtigirira meharĩrĩria ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ nĩ magacĩrĩte nginyagia matũũra-inĩ. Thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 5 bũrũri-inĩ kũbatiĩ gũkorwo na wondi cia mwanya iria ingĩhũthĩka kũiga arwaru keheri-ini kũngĩkinya nĩ moneka matũũra-inĩ. There is the County Emergency Response Committee which has been formed in all the 47 counties. The county multi-agency emergency response committees are two level healthcare, level 4 and level 5. I am urging county governments to carry out thorough cleaning exercises, and this is why I am saying citizens in groups, in colleges, and the county governments can now begin to a serious education process, even at the lowest levels. Gavana wa Naikuru Kenyanjui nĩ atongoretie mĩhang'o ya gũthũrima wondi ĩno ya keheri-ini thibitarĩ-inĩ ya Naikuru nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ maharĩrĩku. The county government of Nakuru has put in place measures to handle cases or suspected cases of coronavirus as and when they happen. We have an isolation ward, trained medical staff, and also we have bought preventive gear to ensure that we also don't expose our medical staff. Kaunti-ini ya Kiambu, thibitarĩ cia Kiambu, Gatundu na Thika nĩ kũharĩrĩku. Gavana James Nyoro akiuga ona thibitarĩ-inĩ cia Misheni kũrĩ na kũndũ arwaru a COVID-19 mangĩrigitirwo. Twĩna itanda 56 isolated beds, 10 i Kiambu, 10 nacio ciĩ Thika na 10 kũrĩa Gatundu. Twĩna 11 ciĩ thĩinĩ wa level 4 hospitals na twĩna ingĩ i mathibitarĩ marĩa ma private na mission ta Kikuyu na kũrĩa Kijabi. No na thirikari ĩgĩtwarithagia mĩhang'o ĩno ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ, wagĩrĩru wa mĩbango ĩno kũgacĩra ũkũringana na ũrĩa o mũndũ we mwene agũkua mũrigo wa gũthingata mĩtaratara ĩno. Tuko na shida kubwa ya ugonjwa huu, kwa hivyo kila mmoja wetu mahali popote alipo mfuate maagizo yale yatakayotolewa na serikali ili tuweze kuzuia na kukabiliana na janga hili la kimataifa la ugonjwa wa coronavirus. Virus cia mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ciaingĩra mwĩrĩ iria ihinda rĩa nginyagia thikũ 14 kwĩyumĩria, na imwe cia ndariri iria andũ mabatiĩ kũrora nĩ ta gũkorwo na ũrugarĩ wa igũrũ mwĩrĩ, rũhayo rũtarathira na gũita kĩmira. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.